thingatĩtwo hĩmbĩrie mogarũrũku megiĩ mũramatĩre wa macira ma ciana marĩa rũhonge rwa ũcirithania wambĩkĩte nĩguo kũmahotithia kwamũkĩra kĩhoto magoti-inĩ na njĩra ya naihenya. Mũgambo ũyũ ũikĩtio nĩ mũcirithania wa igoti rĩa injinia kaunti-inĩ ya Nyandarua Harrison Andika hĩndĩ ya kũrugũria mweri wa maũndũ megiĩ ihoto cia ciana mwena wa Karangatha gũkũ nĩ Kinangofu kaunti ya Nyandarua. Kĩharo-inĩ kĩa mũingĩ mwena wa Karangatha Kinangofu nĩ kwanyitĩte rũhonge-inĩ rwa magoti na mũingĩ wa Kinangofu maracemanĩtie nĩ ũndũ wa ũrugũria ũcio na gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ ihoto cia ciana o hamwe na motungata mangĩ ma rũhonge rwa ũcirithania. Mũcirithania wa igoti rĩa injinia Harrison Andika akĩruta mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa marĩ na mĩtugo ya kũnyamaria ciana na ho akeranĩra gũtigĩrĩra ciana iria cianyitwo kĩa hinya nĩ ciaruta wĩra wacio mbere ya ciumia 2 ithirĩte rĩrĩa cira wahandwo igoti-inĩ. So if you do not give me the story properly, if you do not give me the details, sitaweza kufunga hawa ambao wanafanya haya makosa. So please be careful as how you collect your evidence and how you store it. Ulisikia kuna msichana aliongea hapa akasema one of the things we need to do is enhance collection of evidence. Hiyo ndio inafanya watu wanaachiliwa hapa nje. Na ile kitu huwa tunafanya kwa shule ni kujaribu kuelimisha hawa watoto na pia walimu huwa tunawafanyia training kuhusu watoto kwa sababu sisi tuko pale kuhakikisha hawa watoto na sana watoto wasichana wamepata support yenye wanahitaji, the empowerment they need to be able to live self-determined lives. Na waciari nĩ morĩtio gũtigĩrĩra nĩ mamenyera ciana ciao wega na kũhũra riboti hĩndĩ ciothe kũrĩ na ciĩko cia ũnyamaria wa ciana matũũra-inĩ mao. Nataka kuwasihi leo, mtoto akifunja sheria usiseme huyo mtoto wa serikali. Kwa nini? Serikali ukipatia mtoto serikali ipembelezi, itamtoa kwako, itampeleka mahali pengine. Huyo mtoto akirudi hapo maybe baada ya mwaka moja utakuwa unamjua? Hautakuwa unamjua. Ndio naonanga ripoti yoyote tunakuja huku kwa mashinani ndio tuweze kufanya reconciliation na victim na tuhakikisha kwamba huyo mtoto hajapoteza nafasi ya kwenda shule. Lakini unapata sisi kama community badala ya kuhakikisha huyu mtoto amefika hospitali unapata amefugiwa. Mahali amefugiwa hapati haki yake ya kuwa na uhuru wa kutembea, uhuru wa kupata matibabu. Kwa hivyo tuko na hao watoto, usiaibike kupeleka huyo mtoto kwa health facility ili apate matibabu ile inahitajika. Kahinda-inĩ o kau mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo kwĩmenyeria kwandĩkithia macira kũhetũkĩra nenda-inĩ kana njĩra cia kĩrĩu nĩguo kũnyihia mũhatĩkano magoti-inĩ. Unaanza kwa CPV, unaenda kwa chief, unaenda kwa hospitali, unaenda kwa police, unarudi kwa CPV, unakuja kwa prosecutor, unakuja kwa children officer, unaenda kwa probation officer. Mtoto anasema tu kila kitu. Oh, nilijaliziwa. It's too much. So we want to stop all that. Mchukue evidence mara moja, within 14 days niletee mtoto, atoe evidence, tufunge, mtoto arudi shule aende kusoma. Mambo ya kuweka kesi ya watoto 2 years, 3 years, hiyo mimi sitakubali. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Nĩ ngatho Jimmy wa Muthoni. Thutha wa mĩaka 8 ya gweterera na kwĩrĩrwo ndaraca ũndũ ũrĩa wagĩte gũkinyanĩra, aikari a Njoga Karia-inĩ nĩ moete ikinya rĩa kwĩyakĩra ndaraca ĩno. Kũringana na aikari aya makoretwo magĩtangĩka makiumĩria magetha ma kahũa na ndũma kuona no mathire thabarĩ ndaya na nĩguo kũnina mĩtangĩko ĩno. Miaka 8 matũraga metereire gwakĩrwo ndaraca ya gũtuĩkania rũĩ-inĩ rwa Mũthambi. Aikari a matũra ma Njoga na Karia-inĩ maugĩte ciigana nĩ ciigana makĩyakĩra ndaraca ĩrĩa kũmateithĩrĩria kumĩria magetha mao.
kũringana na aikari aya makoretwo makihothania mbeca ciao makagũra mĩtĩ na kũnyitana othe kanini na kanene gũtigĩrĩra ndaraca ĩno nĩ yarĩkĩrĩra. Hĩndĩ ĩrĩa tumekaga campaign tukĩrĩrwo tukĩgĩa na mwĩhoko na tukĩrwo nginya barabara igĩũka igĩthimo na gũkorwo na tũgĩkorwo na mwĩhoko atĩ barabara ĩno nĩ gũthondekwo. No tutigana gũthondekerwo nĩkĩo tũronire ciigana nĩ ciigana na tũramenya wega tũcange mbeca ta aikari a Njoga tũtekwenda mwana siasa ona ũmwe arahudhuria. So ĩno nĩ magakanĩka mũingĩ ka Njoga konganĩte gagacanga mbeca nĩgetha tũthondeke ndaraca ĩno na tumĩranie barabara ĩno kuma gũthitwara mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Aikari aya makoretwo magĩikia mahoya kũrĩ atongoria ao kũmaiguĩra tha na nginya magatabania mĩrũrũngano ĩndĩ gũtirĩ mũndũ ũkoretwo akĩmathikĩrĩria. Kuma rĩrĩa ndaciarirwo tũtũrĩte tũthĩnĩkĩte nĩ barabara ĩno, tũtirĩ twakorwo na ndaraca ya kũringia kahũa kana ndũma citũ, ona kana hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ karia-inĩ rĩrĩa kwaura mũno mũndũ abocagwo kuoya nduthi ũgathiũrũrũkio ũgakinya o Kabonge ugacoka wakinya Kiania ukareha kuma ciringi 300. No muthenya wa mũthĩ tuhana ta aikari a Njoga nĩtũkire kũrĩkĩrĩria wĩra ũrĩa twambĩrĩirie muthenya wa Jumatatũ na nĩtũracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ watũhotithĩtie kũruta wĩra ũyũ. Mũgũnda ũrĩa barabara ĩno ĩgereire nĩ wagũrirwo nĩ thirikari ya kaunti, nayo thirikari nene ĩgĩtigĩrwo wĩra wa gwaka ndaraca ĩndĩ ũndũ ũyũ ndwanakinyanĩrio. Tũkoretwo na mathĩna ma bara kuma thĩno yo mbiro tondũ tũtikahota gũthiĩ kwendia kahũa mwena wa Karia-inĩ. Koguo nĩ kwarombĩtwo na county government nĩ yahotire kũgũra bara na tũtikoretwo na ndaraca kuma bara yagũrirwo na twĩrĩtwo nĩ tũgwakĩrwo ndaraca, no rĩu tũrona mũiria ndaraca yakĩtwo ihinda rĩu rĩngĩ gagĩkinya rĩ na kũrĩa tũkĩgeragĩra nĩ kwene ndũreke tũkĩthondekere ndaraca itũ tũhote gũtwara kahũa. Rĩu aikari aya nĩ marĩkĩtie kwĩyakĩra ndaraca njega ĩrĩa marĩhũthagĩra kumĩria magetha ma kahũa na ndũma na gũkinyia mũthia mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgera ya gũthiĩ thabarĩ ndaya. Gũtirĩ mũtongoria ũrĩkũ kana ũrĩkũ atũteithĩtie na mbia, nĩ ithuĩ aikari ma Njoga tũcangĩte mbia wa kanini wa kanene, tũrarĩkia kũgũra mĩtĩ, tũratũra mbaũ no mũthĩ nĩ twarĩkĩrĩria. Tũracanganire o mũciĩ harĩ mbeca iria marerĩtwo marute na tuhana ta aikari a Njoga kũhĩtũkĩra ngwatanĩro ĩrĩa tũkoragwo nayo nĩ tũrahotire kũruta mbia citũ, tũregũrĩra mĩtĩ, tũregũrĩra mĩcumarĩ na twoka twarĩkia ndaraca itũ. Nĩ gũtirĩ ũndũ njogu harĩ andũ a Njoga. Rĩu nĩ tũrauga nĩ tũkũnyitana rĩngĩ ndaraca ĩno tũtĩmarĩkiu ĩno tũgwaka rĩu ithiga, tũtigweterera thirikari rĩngĩ tondũ thirikari nĩ tũronire nĩ iratũcerera, thirikari nĩ tũronire nĩ iracererwo mũno ithuĩ tũkũnyitana twĩyakĩre ndaraca ithiga rĩu tũtikũiganĩra nĩno twaka ya mbaũ. Kumana na kwaga kũhinga gwa cianĩro cia atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ cia gwakĩra ikaria ya ndaraca, ũmũthĩ maugĩte ciigana nĩ ciigana kũrĩa mahothete mbeca ciao, hinya wao makĩroka gũkũ na kwĩyakĩra ndaraca ĩno nĩguo kũhũthia thabarĩ ndaya arĩa makoretwo magĩthiĩ makiumĩria kahũa kao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũkũre kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Ngatho cia mwanya Wainaina wa Kĩarie. Thengia wa thirikari ukorwo mĩhang'o-inĩ ya gũtambĩria Kenya hinya wa thitima, rĩu kambuni cia andũ kĩũmbe ititigĩtwo na thutha arĩ gũtigĩrĩra Kenya nĩ mahota kuma nduma-inĩ makĩria kũrĩa gũtarĩ hinya wa thitima. Kambuni ya Davis and Shatleaf nĩ ĩmwe ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya, kũrĩa rĩu ĩrugũrĩtie mũtambo mwerũ ũrakũrĩkana ta modular containerized na ũratũmĩra hinya wa riũa, itanya inene harĩ kũguna mamirioni ma Kenya arĩa gũkinyĩria rĩu matarĩ marakinyĩrwo nĩ hinya wa thitima. Mũtambo ũcio wa mbere wambĩte gũkinyanĩrio mwena wa Lodwar kaunti-inĩ ya Turkana, kũrĩa ũrĩ na ũhoti wa gũthondeka hinya wa kũhũthĩka wa mũigana wa 50 kilowatts na ũguo kũhotithia mũingĩ ũkorwo na hinya wa kũhũthĩra mũthenya na ũtukũ. Ihinda-inĩ rĩu kambuni ĩyo no ĩhithũrĩtie atĩ gũkinyanĩria gwa tabarĩra ĩyo nĩ gũkũnyihia ngarama ya mũtũrĩre ũkĩringithanio na ũhũthĩri wa maguta ma petrol kana diesel. When we look at the day-to-day and how we are getting to send our technicians out,
and how the customers are interacting with us. A lot of times you find that they have to call the company or the branch that is close by, and then they have to get someone. Then that person will have to tell them whether the technician is available, the day the technician will be available, which technician will be available. And that is quite a manual way to do it, and we lose a lot of opportunities, because then sometimes if the customer calls and whoever the customer gets does not have the information, they're not able to get the immediate feedback. So with this platform, then we are removing the human intervention in between the customer and the technician, and we are presenting a platform where the customer will see the technician and is able to select the kind of service that they want to be done. And the app, the platform by itself will have to do an auto matching, and it will pick the technician who is most qualified, easily available, and it will connect that to the customer. We want the customer to be able to see the technicians. So here, how the customer was doing it traditionally, he would call the technician to understand where the technician is or the person who is giving service. Right now, we are giving you that opportunity to just see this technician moving towards you or the location to which the technician is, and is able to tell you the time difference between when the technician will leave wherever he is to come to your site. And that is able to help customers. And when you get started, the first thing that comes on your page, we ask you only 3 questions. We ask you the kind of service that you need. So you will select the kind of service that you need. We will need you to tell us where the location is. Where is your service? Because sometimes I might be in my office, and I have a problem at home. So really, I don't want the technician to come to me. I want the technician to go home. So you'll tell us where the location for service is. And then you would also tell us, most of us know what equipment we bought. So you can just type in and say, I've got a water treatment equipment, or I've got a generator. If you actually don't know what kind of equipment you have, you can actually take a photo or a small video, and the platform will be able to decipher by itself what kind of equipment it is. Then it will be able to suggest. Na tureho ciĩgiĩ hinya ũrĩa tũhũthagĩra ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩ ciugĩte ũmwe wa maũndũ marĩa macangĩire bũrũri wa Kenya kũgũmĩrwo nĩ mũrigo mũnene wa mathirĩ nĩ ngombo, na mũno kwĩhocia ũteithio-inĩ wa kũheo kĩgĩna gĩa gũtambĩria mũingĩ thitima. Rĩu ikundi ici nĩ ciũrĩtie thirikari kũgĩa na rĩciria ngombo ici na njĩra ya kũheo ũteithio wa kĩgĩna gĩtarĩ kĩa ngombo nĩguo kũnyihĩria bũrũri nditi ya gũcoka ngombo-inĩ. Mũtaramu wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra Jacqueline Kimeu nĩorĩtie bengi ya African Development Bank na ya thĩ kũhika mĩhang'o ya kũheana kĩgĩna kĩa ũtambia wa thitima wa makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 30% kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Yes, we are looking at energy is a right, it's a public good, and we want to increase the amount of public finance going to renewable energy. And one of the recommendations from our study is that we need to be able to establish a dedicated financing facility for decentralized energy systems that can, of course, have a grant-based financing mechanism and also concessional financing, and also providing loans small interest compared to what is currently happening, because we cannot accelerate, we cannot close the energy gap for the 600 million people without access to energy, and also the 900 million people without access to electricity when we deliver this through loans and other harming financing mechanism. We're trying to look at a place where capacity building will be done to the communities, the companies will be done, the local banks which are funding the small projects, they are giving money for the whatever. Sometimes they don't know there is this concessional loans. So what they do, sometimes they give you at the market rate. Now if you look at the market rate, is over 20%. Now paying that for a project that is worth millions, it's very expensive. You'll find by the time you are paying back, you are paying double. We have the mission 300 of energy combat. Our issues on that document is that we are asking how many, because they have a target, how many they are targeting to reach for persons with disabilities. Yeah, when you look about the project of Light Up Power Africa and the mission 300, whereby it was targeting 300 million Africans to be powered up in Africa.
When you spoke about issues about accessibility, we do understand that persons with disabilities, depending on the type of impairment, they have several barriers in terms of accessibility. This may be also be, and also the barriers they face in society. The student barrier itself, it comes there. Then now the physical barrier, accessibility itself is also there. So it's a challenge. Nake mwandiki mukaru mathomo-ini ma kothi cia moko Dr. Esther Muoria ni oretie thukuru cia kothi cia moko ikaru ikirutana kuringana na uria mawira mahuana nigetha arutwo makahota guthoma na kwigwatira mathomo akiria hindi ya mucemanio wa kurora uria mathomo maya mangigacirithio. Muoria ni augite no nginyagia thukuru ici ihimbirie mutambo wa kiriu morutani-ini macio nigetha arutwo makegwatira mawira. Ni vinde kigomano kia mithenya iri kiria kiraretete vamwe arugamiriria mathukuru ma uvundi thiini wa thukuru wa Kiambu National Polytechnic niguo kuthurima mutaratara wa mathomo ma kiuvundi wa CBET. Mwandiki mukaru wa ruvonge rwa mathomo ma kiuvundi Esther Muoria ugite kavinda ni gakinyuka mathukuru mau kunora arutwo na kumava ugi uria uragendania na mavataro mandikani kavinda rigaka. Muoria korota undu ucio ngikinyanira angikorwa mathukuru ma uvundi ne maukura na unyitaniri na andikani niguo makorwo makivariria arutwo kuringana na ugi uria urendekana ni makambuni na iganda ndari na nja wa bururi. We still have issues in implementation, but I can assure you with the rich resources that we have, we are actually doing a lot. As you look at what we have, Madam PS, once again it is important to say that as the National Polytechnics, now we have curriculum for level 7. It is still another way of carrying out the reforms, and we hope that we are going to hold our heads together so that we can be able to have one of our technical universities being able to come up with a curriculum where our level 7 students will be able to do their masters. Muoria gakanyiriria mutaratara wa mathomo ma kiuvundi bururi-ri ni uvateria kwambiriria kuvecana mathomo ma maugi ma kiriu maria mareyumiria ta ma AI maria rauga no nginya arutwo makure na ugi wa mo niguo makure na uvoti na ucindani wa kwigana wa kwigiramia kia mawira. This meeting is convened at a pivotal moment as the country accelerates the transition towards a skill-based innovation-driven economy. The role of TVET has never been more fundamental and strategic. Kwa kiwata miario ya Muoria mbaruga vitha munene wa kanju ya kugacithia mutaratara wa CBET Kisiru Kaitange augite kuma mutaratara ucio wathundurwo mwaka wa 2018 ni ukoretwo na ugaciru munene mwenari wa arutwo ni tondu wa kavinda kanini arutwo ni marathoma na kugia ugi uria ramatithie kwandika na kuandikana ni makambuni na iganda. If there is any concern that the top government has in this country is for the youth, and for them to have a skill, and the person standing between that skill and the youth is me and you. Nake muikariri giti wa muungano wa mathukuru monthe ma kiuvundi bururi-ri David Mwangi akiuga ni makuthie na mbere na kunyitirira mutaratara wa CBET ni ndo mwega maguo wanethingia gukorwo kwina mathina maria maramagomera ma kimbesa. Vandori va Kameme TV ni Beta Dennis Fundi. Na tuthie kaunti ya Makueni kuria arimi ha makorofia kaunti-ini ino macakaite gutunywo ni broka iria iramagurira makorofia na thogora wa gutemanga ona kuna murimi guoko. Arimi aya marauga maragurirwo ikorofia rimwe na thogora wa ciringi 10 gute kumakania unene wario undu uria marenda thirikari nene eigirire. Gukire ogwo wici wa makorofia migunda-ini wabatirite na gikiro kinene na kuringana na murugamiri munene wa thaiti ya thogora ino Ernest Muthomi gwithemana na mathina ta maya arimi aya mabatie kuigirania na thaiti. Brokers ama wale ambao tunaita marketing agents, unajua ni biashara na tunajua wana ushawishi mkuu.
kwa wakulima, kwa sababu wakati mwingine wanawapatia pesa kwa masoko, wanapatia pesa advance, lakini wakulima wakiwa pamoja, hata hiyo advance ambayo wanataka. Tumeongea na baadhi ya benki ambazo nimeona hapa. Kuko na vijana in the village kwa sababu ya ukosefu wa kasi. Wanaingia kwa shamba ya wakulima usiku. Wanaiba hizo avocado, wanaenda kuuzia hizo brokers. Wanauzia 10 shillings. And that's a very big challenge. So, tunahitaji a refined system mahali kuko na cooperative, we can regulate the prices. Tunaomba kila mama wa Mbohoni, wa Kidungo Kitundu Ward, wa Mbohoni, tuseme Makueni County. Kila mama sasa ingie kwa vile vikundi za avocado ili tukae pamoja, tuwe na contract, tuuse avocado kama kikundi, tupate bei mzuri, tuwe na contract na exporters, tuuze avocado yetu kwa bei mzuri. Kama wakulima tupate pesa, tusaidie watoto wetu, wale wako shule wapate karo, na tuinue ekonomi yetu kama wamama. The reason why the idea of Makueni Avocado Summit was to empower farmers to really understand how to plant avocados, how to take care of them, which pesticides they can use, fertilizers, among others. The challenge that the Makueni farmers are facing is a lack of information and skills to maintain their fruits. And that's why we had organized this event to make sure that we enlighten them, we train them to understand what they are supposed to do with their fruits. The other biggest challenge is market. We have a huge challenge of market because when our farmers or when the trees or the fruits are ready for market, we have brokers who come in and really exploit the farmers. So also we are looking for markets. We have some companies that already are here for this summit who are willing to buy straight to the farmer, to the factory, and actually pay at the gate. So that is a huge success for the event, and we are looking forward to empower more farmers in other sectors like French beans, dairy, magandamia, among others. Riboti yo njega kuma kaunti ya Makueni niyo tũgũtiriha nayo gĩkũnjũ gitũ kĩa mohoro gĩtaũ okumaria ciĩhandire ithanga gũcokeria ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũtirithanie nawe niĩ na mũmemerekia na njĩra ya ciĩko Nyambura wa Mũca na niĩ ngetwo Mwaura wa Ndung'u ĩtĩkĩra tũcemanie mathaa-inĩ macio mangĩ mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Meme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.